Onao matũraga mbĩrĩra-inĩ. No rĩa Mariko rĩratwĩra ũhoro wa mwanake ũmwe, na hĩndĩ ĩrĩa mwanake ũcio atũrĩte mbĩrĩra-inĩ. Na nĩ ngwenda twĩcirie wega ũhoro wa mwanake ũcio, tondũ aarĩ mũndũ ta andũ arĩa angĩ. Na nĩ mwana waciarĩtwo ta ciana iria ingĩ. No harĩ gũkũra gwake-rĩ, nĩkuo kwambĩrĩirie rĩu gũcenjia. Na ũngĩciria na ndeto iria ciothe tũkwaria ciĩgiĩ mwanake ũcio, We wĩ ta mũciari nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, ĩ hihi no ũkorwo na mwana ũtariĩ ta mwanake ũcio? No ũkorwo na mũndũ wanyu ũtariĩ ta mwanake ũcio? Ĩ kana o nawe-rĩ, no ũkorwo ũhana ta mwanake ũcio? Tondũ he maũndũ maigana ũna tũgũthoma megiĩ mwanake ũcio. Ũndũ wa mbere nĩ ndakwĩra mwanake ũcio aciarĩtwo ta ciana iria ingĩ. Na na akĩrerwo oro wega ta ũrĩa tũreraga ciana. No ĩndĩ akinya gatagatĩ-inĩ rĩ, akĩambĩrĩria kũgĩa na karakta ya kerĩ. Akĩoneka rĩu tũmĩtugo twake rĩ, tũtiratwarana na twa mũndũ wĩ biũ. Na nĩgetha rĩu nĩgetha agĩcĩpwo kana aiguo o ta ũrĩa ciana iria ingĩ ikũraga, nĩ ageragia gũgĩtwarwo kũrĩ atarani nĩgetha agĩtarwo. Nĩ ageragio gũtwarwo kũrĩ mandagĩtarĩ nĩgetha aheo ndawa. Ona rĩngĩ nĩ oyagwo na agaikio cero kana mĩnyororo kana bĩngũ ikoragwo na ithe bĩngũ ti cia thigari. Koguo maũndũ macio mothe aremwo nĩ mũtarani rĩ, agaikĩrio ndagĩtarĩ nĩgetha athecwo cindano. Ndagĩtarĩ aremwo rĩ, akĩoneka rĩu no aikĩirio borithi. No tũrerwo maũndũ macio mothe, acio othe nĩ maremirwo nĩwe. Tondũ rĩrĩa ageria kũigua ũũ, nĩ akoragwo na hinya ũngĩ wa mwanya. Agatuanga mĩnyororo ĩyo yothe na gũtiramakania harĩa ohetwo kana harĩa atohetwo. Either ohwo magũrũ ena hinya wa kũmĩtuanga, ohwo moko akahota onayo kũmĩtuanga. Ũcio nĩ ũndũ wa kerĩ. Ũndũ wa gatatũ, mũndũ ũyũ nake nĩ athũire mwĩrĩ wake mũno, tondũ rĩrĩa aremwo nĩ gũikarania na andũ na athiĩ aikara kaburi-inĩ, Ndaretua ta andũ arĩa angĩ. Nĩkĩo akinyagĩrĩra kuoya mahiga akambĩrĩria gwĩtemanga mwĩrĩ wake. Na arĩkia gwĩtemanga, ti kaũndũ egwĩka ũmũthĩ atĩ atigithie rũciũ. Ona agĩthiĩ kũrĩ andũ nĩ arauranga thakame. Ũndũ wa kana, mũndũ ũyũ ndarĩ na gĩkindĩrio. Nĩ arĩ na roho wa kwaga gĩkindĩrio. Koguo ndahurũkaga o kũrĩa kaburi-inĩ, kaburi-inĩ tu. Nĩ ahotaga kũrũra andũ-inĩ. Na nĩkĩo athiaga nginya augĩrĩirie kũrĩ andũ. Na hĩndĩ ĩyo yothe araugĩrĩria kũrĩ andũ, andũ nĩ mamwĩtigĩrĩte. Ibuku-inĩ rĩa Mathayo rĩtwĩraga atĩ gũtirĩ andũ mahotaga kũhĩtũkĩra hau tondũ nĩ metigĩraga anake acio. Koguo arĩ na ũndũ na ũru waka ũtarĩ wa kawaida thĩinĩ wake kũrĩ andũ. No hĩndĩ ĩyo ahana ũguo rĩ, Ũndũ wa gatano nĩ atĩ nĩethete gĩikaro kaburi-inĩ. Ndĩrenda twambe twĩcirie atĩrĩrĩ, rĩrĩa tũrĩ mathiko-inĩ nĩ twĩtaga bamĩrĩ nĩgetha ĩthiũrũrũkĩrie mbĩrĩra, na ihoya rĩmwe rĩhoyagwo nĩ atĩrĩrĩ, atĩ bamĩrĩ ĩyo nĩ yatigithanio na roho wa gĩkuũ nĩgetha rĩu mwĩrĩ ũcio ũtwarwo kaburi-inĩ. No kũu andũ matigithanĩtio na maroho macio rĩ, mũndũ ũyũ nĩkuo arenda gũthiĩ gũtũũra na nĩkuo araigua gwĩ kwega nake. Na agagĩetha gĩikaro na agagĩtũũra na agatũũra. Twauga atĩ nĩ etigĩrĩtwo nĩ andũ, no ĩndĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ nĩ kwaumire mũndũ ũtahana andũ arĩa angĩ. Na mũndũ ũcio nĩwe megũcemania nake, na nĩwe ũgwĩtwo ti Jesu. Na nĩkĩo ndĩrenda twĩcirie ũhoro wa tũmaũndũ tũigana ũna twĩgiĩ karũgano kau. Wa mbere ũrerwo atĩrĩrĩ, ndaimono ici itiĩharĩrĩirie kwĩneana kũrĩ Jesu. Aca, nĩ ciendaga ihote gũikaria ũrũrũ wacio na itũre o inyarirĩte mũndũ ũcio. Demons were not submitting themselves to Jesus. Ũndũ wa kerĩ, nĩ cioragia atĩrĩrĩ, Ithuĩ ndaimono icio na Jesu rĩ, ciĩtainwo atĩa? Gĩkĩ nĩ kiugo ona ithuĩ tũremagwo nĩ gũkĩhũthĩra, tondũ rĩmwe he kaũndũ kamwe twendaga twĩtanio na ndaimono. Tondũ kũmwe nĩ twĩtĩkĩtie atĩ maũndũ mana makĩgacĩra atĩ no nginya ũkorwo kũrĩ na ndaimono ĩrĩa ũrahũthĩka ũrahũthĩra. Na nĩkĩo mũiguaga tũkĩmwĩra atĩ rĩrĩa andũ mambĩrĩria kwĩhoka mbeca mũno rĩ, nĩ harĩ ngai ya mbeca ĩtagwo Mammon spirit, na nĩyo yeheragia meciria ma mũndũ harĩ kũrongoria Ngai, na itũraga irũaga na roho mũtheru wa Ngai, the Holy Spirit. Ũndũ wa gatatũ, ndaimono ici nĩ cioĩ Jesu nũ. No itiendaga kũmwĩtĩkĩra tondũ nĩ cioĩ Jesu nĩ mũrũ wa Ngai. No itiendaga tondũ ihinda rĩacio ti ikinyu. Ona hĩndĩ ĩrĩa iramwĩra we wĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, itiarĩ njĩra ya kuga kana ya kũ recognize who Jesus was. No nĩ ta njĩra ta ya kũmũconorithia. It was a mockery. Ta rĩu tuge for example, tũngĩcemania nawe na nĩ ũrenda kũnyũrũria na ũkũnyũrũria na ũrĩa ndĩ, ũkwambĩrĩria kũnjĩta o ciugo iria ndĩ, titles ciakwa, no ti njĩra ya kuonania atĩ nĩ ũracitambũra, no nĩ njĩra ya gũcinyũrũria. Koguo ndaimono nĩ ta kũnyũrũria cianyũrũragia Jesu ikĩmwĩra atĩ we wĩ mũrũ wa Ngai. We wĩ mwana wa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Ũndũ wa kana, itiendaga kũnyarirwo nĩ Jesu tondũ nĩ ciamenyaga ihinda rĩa gũtuĩrwo ti ikinyu. No ciamuona nĩ ciendaga kwĩyũria atĩrĩrĩ, kaĩ ihinda rĩkinyire? No ũririkane kwa ihinda-inĩ rĩrĩ Jesu ndacokanagĩria na ndaimono. Macio mothe ciaragia o acithikĩrĩirie. No ũngĩrora thĩinĩ wa Mathayo 4, rĩrĩa ageragio nĩ, nĩ Shaitani, hĩndĩ ĩyo nĩ mahotaga gũcokanĩria. Ũndũ wa kana, wa gatano, rĩrĩa ciũririe inyuĩ mũrĩa, ciaugire ithuĩ twĩtagwo legion. Legion ĩgĩtaũrwo nĩ ĩragwo nĩ mbũtũ nene. No na njĩra ĩngĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ ũmwe ũrauga atĩ ithuĩ twĩ mbũtũ nene. Ũguo nĩ kuga thĩinĩ wa mũtwe wake rĩ, ndwarĩ biũ, tondũ nĩ wacavaga kĩndũ gĩtagwo multiple personality disorder. Ũcio nĩ gũthũka kwa mũtwe. Arĩa marigitaga meciria nĩ moĩ ũhoro wa ndeto ĩyo. Wa gatandatũ, ndaimono ici ikĩmenya rĩu tondũ nĩ cikĩaririe mũno rĩ, nĩgetha ciĩthondekere ituĩrwo rĩ, nĩ ikũhoya rũtha kũrĩ Jesu nĩgetha itũmwo kũrĩ ngũrwe. Na ikĩhoya rũtha nĩ ciakuĩte maũndũ merĩ. Na maũndũ mamwe nĩkĩo ona rĩrĩa tũreka maũndũ twagĩrĩirwo nĩ gũtaũkĩrwo atĩrĩrĩ, gũtirĩ rĩ kana rĩ Jesu angĩhithĩka ũndũ ona ũmwe ũrĩ meciria-inĩ kana ũrĩ gĩko-inĩ. Rĩu ciahoyaga rũtha itũmwo kũrĩ ngũrwe irĩ na meciria atĩ wona ciaingĩra kũrĩ ngũrwe, na tondũ ngũrwe icio o ta ũguo kĩrĩkanĩro kĩratwĩra atĩ ciarĩ ta ngũrwe 2,000, ta ngũrwe 2,000, atĩ ciaingĩra thĩinĩ wao wacio ikwambĩrĩria rĩu gũtamburũra andũ na kũnegena nĩgetha rĩu thayũ ũhuane ta wa gaga. Nĩ njĩra ĩmwe ciĩciragia atĩ nĩrĩo nĩyo ikũhũthĩra ya kũingata Jesu. No ro ihinda rĩu still Jesu nĩ arona muoroto wao, tondũ andũ arĩa marĩithagia nao ngũrwe thĩinĩ wa itũũra rĩa Ayahudi, nĩ kũrĩ watho wa Ayahudi wagiragia ũhoro wa ũrĩithi wa ngũrwe, tondũ Ayahudi nĩ metĩkĩtie ngũrwe nĩ kĩndũ kĩrĩ thahu, nĩ kĩndũ gĩtarĩ gĩtheru. Na rĩu aya marĩithagia ngũrwe, marĩithagia ngũrwe na ya kuonania ũremi. Na nĩ ũremi kaingĩ ũhananagio na ũrogi. Rĩu nĩ monanagia ũremi harĩ itũũra rĩu rĩa Yahudi. O matikwenda kũiga indo iria theru, mekwenda kũiga indo iria itarĩ theru, nĩgetha maconorithie andũ arĩa atheru kana andũ arĩa metĩkĩtie. Rĩu harĩ ndaimono ici kũhoya rũtha, Jesu akĩgĩa na kanya na akĩmenya rĩu nĩ hĩndĩ, akĩmahe rũtha, agĩcihe rũtha. Cioĩ ciaingĩra thĩinĩ wa ngũrwe, rĩu wĩra wacio nĩ wambĩrĩria, nĩgetha ciambĩrĩrie gũtamburũra andũ. No hĩndĩ ĩyo irathiĩ kũrĩ ngũrwe, nake Jesu nĩ acithondekeire gacĩra. Ikĩambĩrĩria kuonererio o iria-inĩ, na kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga ikĩharũrũka ciothe nginya arĩithi. Jesu nake akĩoya kanya harĩ o atĩ wa kũmatua ahunjia.